Igoti-inĩ rĩa Naivasha, mũcirithania mũnene Luta Ciundu akinyanĩirie itua rĩa atĩ Ekũĩrwo aya kenda marĩ na ciira wa gũcokia. Mũcirithania ũyũ augĩte mwene ndemu ĩyo ya Solai ũndũ ũmwe na Ekũĩrwo acio angĩ nĩ magararire wĩigĩrĩrĩki wao wa gũthondeka riboti nginyanĩru ĩkoniĩ marĩa marigicĩirie ndemu ĩyo, noguo gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire 40. Igũrũ rĩa ikuũ icio, rĩrĩa ndemu ĩyo yaihũrire na thingo ciayo kuuna, maĩ mayo no mathamirie bamĩrĩ 4,000 kuma mĩciĩ-inĩ yao na gũkĩoneka hathara nene ya ũthũkangia wa indo. In my humble view, it would be inadvisable for me to give reasons for holding that the accused persons have a case to answer at this point. Of course, the reasons are obvious. I therefore make a finding in totality that all the accused persons have a case to answer. They are placed on their defense on all the counts they are charged with. Ũira wa andũ 36, amwe ao arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ wa mĩaka 5 mĩhĩtũku, nĩguo ũrahĩtũkirie gũkinyanĩria itua rĩa mũcirithania mwena wa athitangani makĩenda kũheo rũtha rwa gũthũrima aira arĩa mekũheanwo kũruta wĩira nĩ mwena wa athitangwo mbere ya mwena wao wa gwĩtetera. I would rather each accused person handles their own matter in their own way, so that if they have a witness, then they deal with it. We deal with that accused person, that witness, then we move to the next accused person. That kind of modality. Mũcirithania Luta orĩtie arĩa mathitangire ciira kwandĩkĩra igoti marũa makũria rũtha mbere ya kiumia kĩmwe gũthira, narĩo igoti rĩcokie kiumia kĩmwe thutha wa kwamũkĩra marũa macio. The court pronounced itself. It may not be easy to define what is meant by a prima facie case, but at least it must mean one on which a reasonable tribunal properly directing its mind to the law and the evidence could convict if no explanation is offered by the defense. Ciira ũyũ ũtanyĩtwo kũgwetwo tarĩki 11 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.